Nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi mũrĩega mũrĩ ahoro. Ndĩrenda tũrung'e igĩrĩ kana ithatũ o ũrĩa twĩkaga cikoniĩ maũndũ marĩa kana makinya marĩa tũngĩkinyũkia nĩgetha tũthaitĩre rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, tondũ nĩ kũinĩkĩrĩra rũrainĩkĩrĩra rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Nĩ twarũcucire biũ tũkĩrũcuca ta gĩtheri ũrĩa tũgĩcucaga gĩtheri na mbembe na mboco, tũkĩrũcuca na ciugo cia nyakerũ kĩmonimoni, arĩa matoĩ kĩmonimoni nĩ gĩthũngũ. Ta rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ tũthondekete ciama kũrĩa rĩngĩ cia kĩnyũmba kana cia mĩhĩrĩga harĩa mũcemanagia. Ciama icio nĩ iteithagia tondũ twagĩcithondekire nĩ ũndũ wa mabata matiganĩte. Rĩngĩ tũrenda ciana imenyanage tondũ itikĩũyaine, kana rĩngĩ ona tũrenda tũkarutaga mbeca tũkonjorithia na ũndũ mũna, kana ona rĩngĩ tũrenda tũteithanagie mabata. Mũndũ anyitwo nĩ bata, ũhiki, mathiko, maũndũ ta mau, na nĩ wega mũno ũguo. Ũthiĩ ũgakora kĩama nĩ kĩa nyũmba kana nĩ kĩa mũhĩrĩga, nĩ mũyaine inyuothe mũrĩ a mũhĩrĩga ũmwe, mũrĩ a nyũmba ĩmwe, mũgagĩthura mũndũ. Nĩ ũĩ kĩama no nginya tũgĩthure mũikarĩri gĩtĩ na no nginya tũgĩthure mwandĩki, tũgagĩcoka tũgagĩthura mũigi wa kĩgĩna. Rĩu rĩ, rĩrĩa mũigi, rĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ arĩrũgama rĩ, ũkaigua aiga atĩrĩrĩ, agenda ya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa arrears, tondũ twarora rĩ, nĩ tũrona nĩ nguona etio rekondi cianyu harĩa nĩ treasurer, na nĩ kũroneka kwĩna andũ mena arrears cia kuma last year. Na mũngĩririkana the previous meeting tũigĩte andũ magerie gũkiria arrears icio nĩgetha tũhote kũ meet objectives citũ. So ndĩrenda kũmũ encourage inyuothe ũgerie ũkirie arrears ciaku harĩa na treasurer so that we may be able to proceed. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩ aramenya inyuothe mwĩ Gĩkũyũ, mũrĩ a Gĩkũyũ, mũrĩ a mũhĩrĩga ũmwe, mũrĩ a nyũmba ĩmwe. Handũ ha rũgamio oige nĩ ngũnengeretwo mandĩko harĩa nĩ mũigi wa kĩgĩna na ndona andũ mena mathirĩ kuma o ma mwaka ũrĩa twĩrĩga, andũ mena mathirĩ na andũ mena mathirĩ mau tũtingĩhota gũkinyanĩrĩria mĩbango ĩrĩa twetĩkanĩrĩirie. Andũ magerie marĩhe mathirĩ, tondũ ndĩrona andũ mena mathirĩ ma mwaka mũthiru, na andũ magĩte kũrĩha mathirĩ rĩ, tũtingĩkĩhota kuonjorithia ta ũrĩa twabangĩte. Wathikĩrĩria ũhoro ũcio ĩ, ithuothe tũrĩ a Gĩkũyũ haha, tũrĩ a nyũmba ĩmwe kana tũrĩ a mũhĩrĩga ũmwe. Cũcũ e hau, hena twana rĩngĩ tũgũkĩte natuo tũtoĩ Gĩkũyũ, hau nĩho mangĩamenyera Gĩkũyũ, we waria Gĩthũngũ, cũcũ nake rĩu mũcemanio-inĩ ũcio e hau, no ndarĩ kĩndũ anyita tondũ wake aria Gĩthũngũ. Nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũmaũndũ ta tũu tũnini tũnini, ĩ tũrĩa tũhũthagia, nĩtuo tũratũma Gĩkũyũ gĩthiĩ kĩhukĩte. Ũrĩa ndĩrona rĩ, nĩ tũrĩkinya handũ rũthiomi rũthire biũ. Na tondũ andũ moyaga tũndũ na ũhũthũ ũguo mahũthĩtie mationaga tarĩ ũndũ, ũmenye gũtirĩ thimũ ya Gĩkũyũ yũragĩra thĩ. Gĩkũyũ aigire kũira nguraro rĩ, nĩ kũimbĩrwo. Niĩ ũrĩa ndĩrona twathiĩ ũguo Gĩkũyũ, mũkarĩra na mũndĩrie. Tũtigĩcemanie harĩa mĩtambo-inĩ ya YouTube kana Facebook kana Instagram. Tabarĩra ti barũthi wa Gĩkũyũ.